happy holiday. Kameme keukamuigi tugithathaura magatheti ukireherwo ni muthokinjo pay. Kameme keukamuigi tugithathaura magatheti. Haya, thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigarĩre ndagĩka 26 mũthĩ mweri 15 mweri-inĩ wa December nĩ mũthenya wa Jumatatu tukimũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩyo nĩratarĩria ũhoro wa mũtino wekĩkire mathaa ma rũcinĩ mũthenya wa Jumamothi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũteti na mũhũri wa biacara wĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ wĩtagwo Cyrus Jirongo acokire gũtuĩka nĩakua giake. Borithi magĩcoka kuga atĩ ahũrana kĩongo gwa kĩongo na mbathi. Maũndũ maya mothe nĩ matuthũrĩte ciũria nyingĩ mũno. Arata nĩ maroiga aca ũndũ ũyũ nĩ ũthuthurio atĩ gũtirĩ hĩndĩ Jirongo angĩacokire gũtuĩka atĩ nĩ atuma thabarĩ ya gũthiĩ gũkũ acokire gũtuĩka nĩonera mũtino. Maroiga maũndũ maya mothe matiraingĩrana atĩ kwĩ maũndũ meho matarĩ na nja. Nĩngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto ta icio tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ĩyo nĩrikĩirie maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno nĩ ĩrahithũrania maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio. Akenya nĩ mahenetio na Akenya magathiĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Aya nĩ andũ mahenirio makĩrwo matwarwo mawĩra. Amwe meragwo matwarwo mawĩra ma ũtereva, arĩa angĩ makerwo mathiĩ wĩra wa ũrangĩri. Ti ũhoro wa jeshi, meragwo matwarwo ũrangĩri wa kũhũthĩra njũgũma, wocimeni ya kawaida. No andũ aya nĩ gũcokete kumbũka ũrĩa makinyirio kũrĩa Moscow macoka gũkinya kũrĩa Russia. Andũ aya nĩ macokire gũthinĩkĩrĩrio makĩingĩrio thĩinĩ wa jeshi. Ona ti atĩ nĩ andũ mena mathomo ma kĩjeshi hau kabere, nĩ andũ maheagwo mathomo ihenya haraka thikũ 5 magĩcoka gũikio frontline kũrĩa bara ĩrũrĩire. Aya aingĩ rĩu nĩ gũrĩra mararĩra, nĩ gũkaya marakaya. Ona angĩ nĩ monete ũgwati magakua. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga nĩ yonete marũa na njenjanio ya mĩario gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Moscow, na ĩgacoka ĩkagweta marĩtwa ma andũ 82 arĩa maroneka mahatĩte bara-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. No namba ĩno no ĩkorwo ĩnene gũkĩra ũrĩa kũrerwo. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, Matiang'i's rise shakes the opposition, rattles Ruto. Ati President William Ruto rĩu nĩ ambĩrĩirie K9 atĩ nĩ kuona atĩ Matiang'i no arathiĩ na mbere na kwĩyaka. Matiang'i nĩ ũmwe wa arĩa moigĩte nĩ marenda kũhũranĩra gĩturwa kĩa president. Ati president na hihi ona rĩu nake thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ marakinya handũ makambĩrĩria kũgĩa na wasiwasi. Nĩ marona kaĩ wĩtĩkĩrĩku wake ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria gũtarĩria ndeto tore iratambũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard. Cyrus Jirongo nĩ arĩkĩtie gũkua, akuire mũtino-inĩ wa barabara, na kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ mũtino ũyũ, na ona gũkagĩa na ciũria kana ũyũ warĩ mũtino. Arata ake amwe nĩ maroiga ũyũ ndwarĩ mũtino, na maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩthuthurio. Arata Jirongo maroiga atĩ hĩndĩ ĩrakinyĩte Jirongo agaikaraga na guoya koiga maũndũ make mahota gũkorwo me hatĩka-inĩ kana mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, atĩ araikaraga na guoya, na nĩkĩo maroiga gwĩkwo ũthuthuria kinyi nĩgetha kũmenyeka nĩ maũndũ maya Jirongo aroigaga ma gũikara na guoya no gwĩkorwo kana hihi nĩmo mahutanĩtie na maũndũ maya marerwo nĩ ma mũtino. Tareke twarie ndeto ici wega na njĩra ya ũrikĩru. Riboti nĩ ĩroiga atĩ Jirongo arĩ na ngari mũthemba wa Mercedes E350. Ĩno nĩ ngari ĩrĩa kũracoka kuga gũtuĩka atĩ yagũthanire kĩongo gwa kĩongo na mbathi, atĩ na ngari ĩno yekĩire mũtino junction-inĩ ya kũrĩa mwena wa Gilgil. Nĩ gũtuĩkaga atĩ rĩrĩ rĩarĩ igũthana inene na rĩarĩ igũthana iritũ, na atĩ Jirongo akuire hau ngari ĩno yake yagũthana ona titenyagunyirie okire akuĩte. Ĩno nĩ ngari ĩronekaga mbica-inĩ ĩthũkangĩte mũno. Ũyũ nĩ mũtino o rĩngĩ ũguo ndagweta wekĩkire mathaa ma kĩroko gũgĩkĩa mũthenya wa Jumamothi. Riboti ya borithi ya traffic yoigĩte atĩ warĩ mũtino wa ngari kũrĩa na kĩongo gwa kĩongo, na ndereba wa mbathi ĩno nake arĩtwo Cyrus Kamau nĩambĩte kũnyitwo, no agĩcoka akĩrekererio. No ũthuthuria ũyũ no ũragĩthiĩ na mbere. Kamau nĩageragia gũtarĩria wega ũrĩa gwathire. Nĩoigĩte atĩ ngari ya Jirongo yarũgĩte baroro nĩmwe yumĩte kinyũrũ-inĩ kĩa maguta, na Kamau nĩaraiga nĩageretie kũhũra breki, no ahũra breki nĩ kwaremire, na arĩ na itua rĩa naihenya rĩa gũtua. Itua rĩrĩ rĩarĩ either gũgĩte mbathi mĩkĩrĩti-inĩ, na hau hihi agaragarie mbathi arĩ na andũ 67. Aya nĩ andũ arĩa akuĩte, kana hihi agĩũke tu kũrĩa ngari ya Jirongo yoimĩte na magĩcoke makorane, na noguo gwacokire gũgĩthiĩ we. Aroiga atĩ ndeherire bara tondũ nĩonire bara ngari yake yahota kũiraire kana acoke aikie andũ 67 mũtino-inĩ. Atĩ na rĩu no kũrũgama arũgamire bara-inĩ ngari ya Jirongo ĩgĩũka ĩrũmĩrĩte mbathi, na magĩcoka makĩhũrana.
kiongo gwa kiongo Jirongo hau ati ne wage kwirira no andu aria mena ciuria no marakinya handu makoro ta ndereva uyu wa bathi na makoiga uria arataragiria mutino uyu atari no ndu aroneka enaguo ati ndereva uyu aroneka ona tari na kieha na araragia uhoro wa mutino uragite mundu tari maundu marira arataragiria ati araragiria maundu maya tatari kiundu kinene gikikite anata Jirongo kuratwika ni mambikithitie uthuthuria wa forensic makambikithia uthuthuria wa wigi mutino uyu na magacoka makaregana na riboti iria yarutitwe ya mbere ni borithi umwe wa arata ya Jirongo ni senator wa Vihiga wetagwo George Haniri ni umwe wa aria maritie na Jirongo tungiuga mathaini make ma muthia na aroiga ati kwi maundu ararora kona maundu maya matiraingirana Haniri ni aroiga ati acemanitie na Jirongo kundu gwetagwo Karen Oasis kindu ta thaa imwe cia hwaini aroiga hindi ino Jirongo maikarite mena speaker wa bunge wetagwo Moses Wetangula na mari na mundu ungi wetagwo Redman Malala Haniri aroiga ati othe aya maikarite thi meikeno-ini ciao ti andu monekaga mena wasiwasi na ati we athie akimagaithia ni acokire agikara thi no ndaikarire muno we ari kiori ekaga ni acokire akiuma agithiira Haniri aiga ati no acokire kuhurira Jirongo thimu o muthenya ucio wa Friday thaa 5 etigaritie ndagika 2 cia utuku na hindi ahurire thimu ya Jirongo no aiguire Jirongo ari o kirabu kiria mutigite na akimuria geitheru aya ni andu makiria arata akimuria geitheru ni kioreka kirabu na rucio twina mucemanio ni macemanagia muthenya uyu muthenya wa Juma mothi na mucemanio uyu mari mathie we Haniri mathie na Jirongo na mathie na Philip Kisia Haniri aroiga ati Jirongo hindi yo ni amwirite ona uria gwikaga ni ndarikia ni kuinuka ndirainũka na akiuga hatire handu Jirongo agwetete ati ahota gukorwo akiunyita thavari ya guthie nginya kuria mwena wa Naivasha Philip Kisia uyu kuratwika ona ake ni athia mucemanio muthenya ungi wa Juma mothi hamwe na Jirongo na Haniri ni uria wari town clerk wa guku Nairobi Haniri aroiga ati ni acokire kuigua horo wa mutino uyu na aigua horo wa mutino uyu ni ahurire Marana thimu Marana ode mari na gugwetete mari na Jirongo ati ni amuhurire thimu no Marana ni amwirire ati ni ma Jirongo imete ba o ndagika nyinyi kuma aria na thimu koguo ati oria amwirite ni kurikia ndarikia ni kuinuka ndirinuka ati Jirongo no guimete ba ati na hindi yo ima ba no kuinukaga gwake mucii wake ukoragwo haria Gigiri Haniri aroiga ati ahurirwo thimu thaa kenda na ndagika 23 gugiuka gukia riu ni muthenya wa Juma mothi na ati ahurirwo thimu ni mutumia wa Jirongo na mutumia uyu amwirite ahanyuke kule mwana wa Naivasha ati Jirongo ni kuacoka gutwika ni agira mutino riu Haniri ni aroiga ati uyu ni undu wekiriga kinene na ndarona uria Jirongo angioimite nginya Karen mathaa ma utuku guthie nginya kule Naivasha na hihi igikire kiundu gitagire kuhuthio oro uguo aroiga ni wega guthuthurio nigetha kumenyekane wega uria kungitwika Jirongo ni athiete Naivasha ona akoiga no gwikorwo hena hoteku ni mundu amujitite akamutwara nginya mwena uyu wa Naivasha Haniri ni aroiga ati Jirongo ti mundu ungiwete ngari atwarithie o wothe mathaa-ini ma utuku ati na Jirongo ndarieka maundu ta maya ma hathara kana hihi tuge riski nene kana mutino munene na ati hindi ciothe Jirongo na giaku ria acoke igue ni anoga kana ni aremererwo Jirongo ni andu aria marugamagia ngari kando na agacoka agakoma akoiga ekaga uguo nginya hindi iria ari mundu mwithithi riu ti kuga ati no ngari mathaa ma utuku hindi iria miaka igithiangite acoke atwike ati ni atwarithia ngari na mathaa ma utuku nginya kuria mwena wa Naivasha no muno Hanini ni aroiga ati mucemanio uria mari naguo muthenya wa Juma mothi muthenya uyu warumirire aroiga ati mucemanio ucio wari wa bata muno na Jirongo gutire hindi angiatirite mucemanio ucio uguo ndarona uria Jirongo makimenyaga mena mucemanio wa bata toyu angiacokete kuoya ngari mathaa ma guka gutwika ni gukia kurakia athie nginya kuria mwena wa Naivasha Haniri ni aroiga akinyire Naivasha kindu ta thaa 10 gugiuka gukia na ni acokire gukora mwiri wa Jirongo o ngari ni o haria mutino wekekeire aroiga ati maguru ma Jirongo meri ni mari moineku na moinekeire haria thungwa-ini na ati ni acokire kuona no ari muneku guoko ni ari na karema kanini uthiu haha iguru ria ritho riu Haniri aroiga riboti ya borithi ndiratwara na tondu riboti ya borithi yoigite ati Jirongo ni kukua akuite ni undu wa iguthairi turia mutwe aroiga ucio ti undu ungimenyekana kurora mundu oro uguo ati urore mundu uguo tondu ni akuite ucoke wicire ena iguthairi turia mutwe aroiga maya ni maundu mangimenyekana korwo ni kwari no thuthuria wa postmortem no ririkane borithi ati marutite riboti ino na gutari na uthuthuria wa postmortem riu Haniri ni aroiga kana koria Jirongo kana ni kunyitwo kinyititwo migwate agicoka agitwarwo nginya kure mwena wa Naivasha ni kiaroiga ndeto ici thuthurio na Haniri aroiga ati nio metire ambulance na magicoka kuruta mwiri wa Jirongo mwiri ucio niguo acokire kurehwo nginyagia Olive Funeral Home guku Nairobi Philip Kisia nake ni aroiga gikuo kia Jirongo ndarona uhana mutino ni aroiga ti mutino aroiga Jirongo arari mundu wi kwaria uyu ni muteti ni mundu wi kwaria muno ni mundu mobilizer ni mundu wi gucokereria andu hindi mundu uri ungihota gucokereria andu na matware kuria angienda na
agacoka koiga ati ni kuri andu arecire ni marakinyete handu makambiriria gwitigira Jirongo kisi aroiga ati guoka ne biashara ti andu ingi marahanaga Jirongo na koiga uyo nari muhuri wa biashara international na agacoka agatariria ati oro riu Jirongo ni arakoretwo igira biashara-ini nene ya wendia wa minerals maya ni maundu arautagira bururi wa DRC na kundu kungi nja wa bururi wa Kenya ogwo ati Jirongo ni kuri andu arakinyete handu akambiriria kumakia hihi ni undu wa maundu ta maya ma biashara kana hihi ni undu wa maundu maya ndoiga ati ni mundu wigucokaniriria andu no ikone maundu ma giuteti kana maundu ma biashara mucemania uyu Jirongo na Haniri mari makorwo muthenya wa Jumamothi wari ukorwo mucie gwa Kisia caretaker wa Jirongo na aketagwo Josephat Idoli ni aroiga ati we ni arugite ndi na arugite irio cia hwaini na ati ni maritie na Jirongo kindu thaa 3 cia utuku Idoli ni aroiga kindu ta thaa 4 cia utuku ni acokire kuhurira Jirongo thimu akimwira irio ciake ni ireketie kuhiana ni cigirirwo metha-ini nowe ni ehoyaga nigetha arekererio athie toro Jirongo ni amwirire sawa we no ukome ni ona ndiraikara ni kurikia ndirarikia na ni kuinuka ndirainuka nowe ni ndakuherutha no ukomage ndoka ni ngwikirira irio ogwo ati Idoli athire toro oe Jirongo ni kuinuka arainuka na ati Jirongo ndagwetete kundu egucoka kuoya thabarĩ ya guthie nginya kuria mwena wa Naivasha Idoli aroiga we ni atikitie Jirongo ni inukaga gwake guku Nairobi ati tondu hindi ria Jirongo ciothe akoragwo agithie handu haraya ni amwiraga ndukanjeterere hinga mirango yothe na irio watua kuruga uruge o irio ciaku wiki no muthenya uyu amwirite ni guka ndiroka na akimwira ni ndakuherutha we ukome irio ni nguka kwikirira koguo ni aroiga ndarona kai Jirongo ari na thabarĩ ya guthie nginya kuri mwena wa Naivasha riboti ino ya arata ya Jirongo mekithitie ni aroiga ati ngari ya Jirongo ni kuroneka ati ni yaguthitwo kuma na thutha na kuroneka ati ngari ino yaguthitwo kuma na thutha ni ngari yonekaga yari ndito kumekera na maroiga ni uyu ni undu borithi mataritie thiini wa riboti yao ati ngari yake yambite kuguthwo na thutha no riboti ya borithi ndiroiga ngari ya Jirongo ni yambite kuguthwo na thutha riboti ino ndoiga ya forensic ikithitio ni atake iroiga ngari ino ya Jirongo nigetha icoke guka kuguthana na guku mbere yambite kuguthwo na thutha hihi ni ta guthitwo na thutha igikio barabara-ini ya mbathi nigetha icoke gutuika ni ciarira na mbathi no makoiga maundu maya mothe borithi matiraria na nikio mambiriirie kuga giki ti kiundu kia mutinoro uguo ni kiundu kibati gukorwo gigithuthurio na githuthurio muno makiria tunio hau maundu maya megie ikuo gatheti ni ratariria ni kuria ikuo kuhitukira mitino ya barabara ituire ire kiriga nginya muthenya wa umuthi bururi-ini wa Kenya maundu ma ikuo cia barabara mitino gacoka gutuika mitino ya thioro uguo uma ni waga kumenyeka ta gikuo kia George Morara uyu ni undu wekekire mwaka wa 1970 Morara ari MP wa West Mugirango muthenya umwe Morara ni acokire guthie kuria Lusaka bururi wa Zambia na aikararikia maundu make mathaa ma hwaini ni aingirire handu ahuruke na akienda gugiingira handu ekunywa kindu koguo uyu ni mundu wi bururi-ini wa ugeni Zambia ni MP wa Mugirango West ni arikia mihango yake ni iga ni ekuingira kuria Zambia handu hamwe hwaini agicoke gutuika ni ekuhuruka o riri ikarathi ni acemanire na mundu wetagwo na Hashoni Njenga gucemania oro uguo uyu ti undu mabangite Njenga uyu niwe kuratuika woragite Tom Mboya mwaka wa 1969 no Njenga uyu oraga Tom Mboya ni gwacokire gutuika ati ni atwaro igoti-ini na ni atwirwo na thirikari igicoka kuruta riboti ekiuga ati Njenga ni atwirwo kinyonga na ni aitwo kana ni oragwo nake tondu ni oragite Tom Mboya gwicoka gutuika ati ni atwirwo kinyonga na ni aitwo ni igoti ogwo andu matwire moe Njenga uyu ni gukua akuire na ni arikitie gwitwo no Morara Zambia ni maundu make areka yuyu Njenga ni macemania nake Njenga ni gutuika ati ni amakire muno na agicoka kura kirabu-ini kiu orite kufukufu Morara nake ni amakire muno ucemanitie na mundu thirikari arutite riboti na thirikari koiga mundu ni aitirwo ona no wone kari gitaranio urate no macemanirie maitho kwa maitho Morara arikia mihango yake kuria Zambia ni acokire Nairobi agikinya airport okire athiete nginya kuria bunge na kinya bunge athiretanite press conference na akihithurania ati ni acemanitie na Njenga kuria Lusaka bururi-ini wa Zambia na agicoka akiuga thirikari ni maheni aritie ati hindi ria oigaga mundu uyu ni gwitwo ititwo ni undu wa uragani wa Tom Mboya Morara ni ahete thirikari mathaa 48 nigetha ikorwo ikiruta Njenga na nigetha maundu maya macoke gutuika ni mekurumirirwo no mathaa macio 48 magithira ti Njenga warutirwo ni thirikari Morara niwe wacokire gutuika ni akua gikuo giake kiumanite na mutino wa barabara na uyu ni mutino wekekite barabara-ini ya Kakamega agithie kuria mwena wa Kisii mwena wa Kisumu na mutino ucio wekeka uhoro ucio ugicoka gutuika ni ta wahumbirwo nginyagia muthenya wa umuthi undu ucio nduri wahithuranio no kuririkana gikuo kia Bishop Alexander Muge uri wari wa kanitha wa Anglican Muge ni amenagiriria thirikari ya Daniel Arap Moi thirikari etagwo ya Kanu ni amenagiriria muno na agokirira maundu maria monekaga me maungumania na maundu ma
munyamarania thirikari-ini giki ni kiundu giatumite agie na thu nyingi ni akinyire handu agicoka kurutirwo mikana ni mundu wetagwo Peter Okondo mundu uyu wetagwo Peter Okondo ni mundu watuire akenagia Moi. Okondo ni andu aria gutari undu oro nomwe matagiekire nigetha makenie President Daniel Arap Moi. Hindi Okondo ari minister wa riba ni acokire guka akirutira Muge mikana na akimura ndakana kinya kuria Busia na agicoka akira Muge ati angigathie Busia ndakoima muoyo. Muge nake ni andu aria matehekaga ni andu aria meihuragia muno akiihuria akiuga guthie nginya Busia iyo ero ndakana kinyithia maguru make na agithie Busia na nima Muge ndacokire kuma Busia muoyo tondu akiuma Busia niguo acokire kugia na mutino wa varavara ngari yake yokire guthitwo ni rori ya turera neno ni ngari ya guthirwo kuri August mwaka wa 1990 na Muge agicoka gutuika ni akua mutino ucio ona gundu amenyekire wega horo waguo. Okondo ni acokire gwitigithia wira ta minister wa riba no maundu macio magicoka gutuika ni mateanirio oro uguo mwaka ucio wa 1990 uririkane ona uguo mwaka uria Robert Ouko oragitwo. Gatheti ina gataririo horo wa mundu wetagwo Joseph Doro ani mujeshi Major General Joseph Doro niwe wari general wa mbere mundu muiru gutongoria jeshi bũrũri-inĩ wa Kenya. Thutha wa miaka iri ni atongoria ruhonge rwa jeshi niguo atwikire ati Doro ari undu umwe wa andu aria monekanite me mahiti-ini ma kwenda kugarura thirikari ya Jomo Kenyatta maundu mekikite mwaka wa 1971. Kiundu giki giothe kia ugaruri wa thirikari nikio giatumite atwarithio aroretio retire ni wira atigire agitwarithio retire koguo ni acokire kuma jeshi-ini na ithenya riake rigicoka kuoyo ni General Jackson Mulinge acokire gukwa mutino wa varavara retire riu ni majeshi ni retire acokire gukwa mutino ino wa varavara na gugacoka gutwika ati agiuka gwika mutino uyu ario wiki ngari-ini yake na ati ni kuinuka ainukaga kwao kule mwena wa Sultan Hamud. Thutha-ini ni gwacokire gukwa Chief Justice wetagwo Kitili Mwendwa. Kitili nake niwe wari CJ wa mbere mu Africa. Kitili ari umwe wa aria makuruhanitio na igeria ria ugaruri wa thirikari mena ucio ndagweta wetagwo Doro ona uyu ni eragwo ati ari maundu-ini maya megie ugaruri wa thirikari. Mwaka umwe kuma Doro akwa mutino-ini wa varavara nake Kitili agicoka gutwika ati onake no akwa mutino-ini wa varavara onake ota Doro gwacokete gutwika ario wiki ngari-ini ati athiaga kuri handu akia wira. Gatheti ni ratariria uhoro wa mitino ya varavara ya nacoka gwikika na igacoka gutwika ikiriga nginyagia muthenya wa umuthi maundu macio magacoka gutwika matire mamenyekana wega no turi hau maundu ni maya megie gikuu. David Mwangi mwandiki wa mafuku andu aingi matwire mamwitaga na ritwa riake ria wandiki ta Major Mwangi ni arikitie kuhuruka. Major Mwangi ari umwe wa andiki aguteka kuma Afrika. Uyu ni mundu wa kirugamo kimwe na andiki angi mafuku ta Chini wa Chembe Aikweyama na angi aguteka ta mundu witagwo Ngugi wa Thiong'o. Major ni andikite mafuku mengumo ta ifuku ritagwo Going Down River Road, he ifuku andikite ritagwo Kill Me Quick, The Cockroach Dance na mafuku mangi maingi arahurukire na miaka 70 na enana negutithia nigetha gicoka tuthi na mbere kumulika maria me gatheti-ini no na tukirio hau no ndirenda gukwira uhoro wa Nice Digital City ni gukwirite guko ni kugitwara family yaku mukenera thiguku ya kirithimathi inyumwe na gikundi na ni muracari handu mungikira mucimani wanyu wa kuhinga mwaka thi kuria mwana wa Nice Digital City no guku gwi kindu kingi kiega kiroima kuo mutu wa Nice Extra Premium mutu wa ngima wa mkobozi wale na family yaku mutu uyu ni muragia hinya mugaikara mukenete ciana igakura wega uyu ni mutu wongererwo vitamins no kuongererwo minerals na thogora withi ni thogora wa muhuko waku wathie supermarket na dukere yakuhi nawe otigirire ni wetia mutu wa Nice Extra Premium mutu thondekeirwo kuria Nice Digital City. Wi mwega muthikiriria njitagwo James Masharia CEO Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care nĩ tũragucokeria ngatho we muigithia nĩ gũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ wothe na gũthi na mbere na gũtwĩhoka na ithuĩ mwena witũ tũgatigĩrĩra atĩ mũndũ o wothe ũgũrĩte na Top Care nĩ tũmũhete title deed. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩ tũrakũririkania atĩ ũgĩe na ũbacĩrĩri barabara-inĩ na ũkũngũĩre thigũkũ ĩno wĩmenyereire. Oho nĩ tũkwĩraga atĩ ukigura mugunda ugura kwi mundu wina uigirирiki tondu mbeca icio ciaku nducionete no huthu na riu tuona mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagundo Road ni 495,000. tuhurire thimu namba 0719 111 555 origi 0719 111 nĩ tũrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Nĩ ũrateo toro nĩ Google ni utuko wothe ona kana kugio nĩ nyenje thuya na tutambi tũngĩ tũingĩ gwaku riko kihonia kĩrĩ haha Pabana 40WG kuma gwa Truvet Techno Systems Limited nĩ ndawa yũragaga tutambi kaimana na nĩ njega makĩria guoka nĩ tutambi tũrĩa tũtaiguaga ndawa tutambi tũtingĩhitha gwaku mũciĩ rĩngĩ. Pabana 40WG ĩtũrutaga kũrĩa guothe twehithĩte nyũmba-inĩ gwaku
nĩ tũkĩgangara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Karada Usikae Idol Campaign ureheirwo kuna nĩ Petals Driving School and Computer College tũkĩrũmbũiya arutwo arĩa mararĩkirie form 4 gũtigĩrĩra nĩ maba mĩthingi mĩrũmu mĩtũrĩre-inĩ yao. Kũmenya maingĩ megiĩ Karada Usikae Idol Campaign, Sajaboka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, hende ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ona ngĩthiaga na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard, no ndenda gũkũririkania atĩ maũndũ marĩa mothe ũbangĩte gwĩka thigũkũ ĩno, bengi ya Equity ĩgũgĩkorwo ĩ hamwe nawe. Wathiĩ supermarket, wathiĩ kĩnyũri-inĩ kĩa maguta, no coke ũkore hena rũri rwa Visa kana rũri rwa Mastercard kana rũri rwa bengi ya Equity, we no ũhũthĩre kandi yaku ya Equity kũrĩhĩra kĩndũ kĩrĩa ũkũgũra, na ndeto njega nĩ atĩ ũkũrĩha tu o kĩrĩa wagũra kahũthĩra kandi ĩno, gũtirĩ na marĩhi mangĩ me igũrũ, koguo kũhũthĩra kandi ĩno yaku ya Equity kũrĩhĩra kĩrĩa wagũra, ũcio nĩ ũndũ tũngiuga nĩ free. Ngĩthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard, na mũno ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ maya megiĩ gĩkuũ kĩa Jirongo. He mwandĩki wa ngathĩti ĩno ũratarĩria ũrĩa acemanĩtie na Jirongo rĩtiakĩrĩ rĩa mbere, na ũkorwo nĩ macemanangĩtie. Ũyũ nĩ mwandĩki wĩtagwo Caleb Atemi. Atemi nĩ mwandĩki wa tene, nĩ mwandĩki wĩna ũũgĩ wa ihinda iraya. Aroiga mũthenya ũmwe arĩ wĩra ainamĩrĩire thĩinĩ wa cavaraita-inĩ yake typewriter, ĩndĩ no gũtiakĩrĩ kambiuta. O rĩmwe nĩ acokire kũigua manegene mũrango-inĩ nĩ mũndũ ũraingĩra, na mũndũ ũyũ ti ũngĩ nĩ Jirongo waingĩraga. Atĩ Jirongo aingĩraga ena bodyguard igĩrĩ cigana mahiga kũneneha, cierĩ na ithũri cigana kĩea. Agĩkĩingĩra agĩthiĩ akĩrũgama mbere ya Atemi na akĩmwĩra nĩwe ndoka kuona. Atemi nĩ amũririe ngũteithia atĩa. Jirongo akĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndũngĩndeithia, niĩ nĩwe ndoka gũteithia. Akĩmwĩra ndoka gũkũhonokia kuma ũkĩa-inĩ ũtũire naguo, ũtũire na mathĩna, na ũtũire wĩikaraga ta ngombo, na wĩ ngombo gũkũ wandĩkĩtwo wĩra tondũ ũrutaga wĩra na wĩ mũthĩni ũrĩhagwo mbeca cia igoto, koguo nĩwe ndoka gũteithia. O hĩndĩ ĩyo Jirongo atĩ nĩ acokire gũtemania metha igũrũ iratathi, na rĩrĩ ti iratathi oro ũguo. Atemi arora iratathi rĩrĩ nĩ acokire kuona nĩ iratathi rĩa bengi. Iratathi rĩrĩ rĩa bengi yarĩ statement ya bengi ya mbeca ciothe cia account cia Atemi, koguo nĩ account ya Atemi yaigĩrĩrwo metha-inĩ. Na ũrĩa Jirongo onete statement ya mbeca ciothe cia Atemi, Atemi ona ũmũthĩ ndarĩ amenya. Jirongo akĩmwĩra ine thĩna waku. Atemi aroiga nĩ maneinainire mũno nĩ kuona mũndũ ũramwĩra nĩ mũthĩni, mũndũ ũramwĩta mũthĩni, na mũndũ wĩna statement yake yothe ya bengi, na ũririkane statement ĩno yothe ya bengi tiwe wamunete. Agĩgĩikara thĩ mũndũ ũyũ no nginya angĩamũthikĩrĩirie. Aroiga korwo nĩ kawaida nĩ angĩarakarĩte, no mũndũ ũyũ wĩna statement yaku yothe ya bengi no nginya mũndũ ũyũ nĩ akũĩ biũ, no nginya mũndũ ũyũ he ũndũ ekĩte ũtarĩ wa kawaida, koguo akiuga nĩ ekũmũthikĩrĩria. Jirongo atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ anyitĩte briefcase ya letha akĩmĩigĩrĩra metha-inĩ, agĩcoka akĩmĩhingũra. Yarĩ na noti njerũ cia 500 akĩra Atemi ici nĩ ciringi mirioni 4 na mbeca ici nĩ ciaku, na ndĩrenda gũkwĩra ũtige wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na watiga wĩra hena ciringi ingĩ ta ici mirioni 4 igwetereire bata nĩ ũtige wĩra. Atemi ona atecirĩtie nĩ acokire kũneo marũa ma kũresign. Marũa maya nĩ marĩkĩtie kwandĩkwo na magacabithio, akĩneo karamu, akĩrwo no kĩara ũgwĩkĩra we briefcase na mbeca, ũcoke tume haha thiĩ ngũnengere briefcase ĩngĩ oro teno ina ciringi mirioni 4. Agĩgĩthoma marũa maya moigĩte atĩa, atĩ marũa maya moigĩte nĩ da resign. Rĩu marũa marĩa arerwo ekĩre kĩara, marũa maya moigĩte nĩ da resign, niĩ nĩ nogete kũrutĩra ngathĩti ya gĩkabira wĩra. Ĩno nĩ ngathĩti ĩtuire yambararĩtie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩgetha rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũthiĩ na mbere na gũikarĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ, na ngathĩti ĩno hĩndĩ ciothe nĩ yonekaga nĩ ngathĩti ya kũhũra thirikari ya gũtĩĩka thirikari ya Daniel Arap Moi. Atemi aroiga hau nĩ aiguire hakiri ciora. Ici nĩ mbeca ciringi mirioni 4 cash, na wĩna mathĩna maku, na nĩ ũrerwo hena ciringi ingĩ mirioni 4 igwetereire. Ndũrĩ mũtongo, na statement yaku nĩ wĩigĩrĩirwo haha mbere yaku, na statement ĩno nĩ ĩrakuonia thĩna waku. No ona kũrĩ ũguo nĩ ageririe gwĩcokanĩrĩria, ageciria na ihenya, akĩra Jirongo aca niĩ ndingĩte wĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩa kwĩrĩrwo, especially nĩ kwĩrĩrwo nĩ mũndũ ũkoragwo maũndũ-inĩ ma gĩũteti, tondũ ndingĩmenya wega kana nĩ mũtego ndĩraikio. Jirongo atĩ nĩ acokire kũrũgama ena marakara mũno, akĩra Atemi we wĩ kĩrimũ mũno no gũtũra wĩ mũthĩni. Akĩoya briefcase yake akiuma agĩgĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mweri wa gatano mwaka wa 1992. Atemi aruta wĩra wa ngathĩti ya Nation. Ngathĩti ĩno ya Nation hĩndĩ ĩyo nĩ yonekaga karĩ ngathĩti ya hũraga thirikari ya Moi. Hĩndĩ ĩno Atemi aratarĩria koiga nĩwe warĩ mũnene wa ngathĩti ĩno kũrĩa mwena wa Kisumu. Thutha wa kiumia kĩmwe Atemi nĩ acokire gũtũmĩrwo mũndũ ũngĩ wetagwo William Omoga. Ũyũ Omoga arĩ mwandĩki wa mohoro wa ngathĩti yetagwo Kenya Times. Hĩndĩ ĩyo Kenya Times yarĩ ngathĩti ya gĩthirikari, koguo ĩno yarĩ
ruhonge rwa githirikari uyu mogane rire atemi wege hakiri oya mbeca utige wira Jirongo ni njui ni uramutumite na aratumitwo ni president mwenyewe ona hihi agehutiririo ungikienda mbeca ciongererwo no ciongererwo ati onocio amoga aria maundu macio ni acokire kurugama arugamire akoya kuguru iguru akiigirira metha-ini ya atemi akira atemi tarora kiratu giki ndina kio nekia ciringi 40,000 we no hote kugura kiratu ta giki oya mbeca wikare wega tigana maundu maingi Jirongo hindi yo gatheti ni ratarĩria ari mutongoria wa kiama gia kana tuge gikundi gietagwo Youth for KANU 92 nio mekaga kambeni ciothe cia Moi hindi ino ni hindi ira twakoretwo tugithie githurano gia ciama nyingi na Moi ni onaga gutiari kwega ni ukurikana hindi yo mung'ethaniro mari na hinya muno andu ni makinyite handu makanoga na njira nene muno gutiri undu Moi atangiekire oro no mwe nigetha acoke giti-ini ona angiendire gukugura ungiendire mbeca ni angiakuguria na mbeca iria ciothe ungiendire na niki athondekete nyanake cia gikundi giki getagwo YK92 Jirongo na President William Ruto mari thiini wa gikundi giki kwogo na William Ruto ari thiini wa gikundi giki YK92 yaruguritio ni Vice President George Saitoti na rĩarĩ igongona inene muno rĩarĩ kuria Nyayo Stadium Jirongo hindi yo ni eritwo niwe chairman wa gikundi giki Sam Nyamoya na akiakerwo niwe treasury Ruto ari mumemba wa kawaida Jirongo agicoka agikinya handu akigia hinya muno hindi yo gugicabithio noti nyingi muno cia ciringi 500 Jirongo na timu yake nio mathiaga na mathanduku mena noti ici njeru cia ciringi 500 noti ya 500 ria mbere yacabithitio bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka-inĩ wa 1988 ino yari mbeca ya iguru yari mbeca nene muno tia Kenya ingi mahotaga kumihutia no Jirongo nio mathiaga na mbeca ino na mathanduku na makunia mathia makiheanaga mbeca kuratuika mbeca ciaheanagwo ta githeri atemi aroiga andikia mwe mohoro tondu to we watwarirwo mbeca ici ati andikia mwa mohoro oni moire kaba wega kuona kaba makiona kaba kuoya mbeca ici na makioya mamilioni maya maheagwo magigitiga wira na angikuracoka gutuika matigire mawira na mathara ona hindi maharire matiahotie gucoka kuria marutaga wira ni araheana muhiano na mwandiki umwe wa kuria mwana wa Kakamega we ni oire mbeca ici maheagwo ni Moi na akioya mbeca mari maingi na kuratuika onoya mbeca ici ndeteithirie ati aneyo mbeca mundu uyu wa gatheti atigire mutumia wake na ciana akiuma gwake agithie guikaraga mukawa-ini wa goro kou ni kwa ikaraga akiriaga maisha thutha-ini atemi aroiga ni macukire gucemania na mwandiki uyu mathiko-ini ma Jaramogi mwandiki uyu atiathinite biu na arutaga wira wa fundi wa mbao na ndoi wira uyu wega koguo ni gwega egaga hindi iyo ciringi 500 cietagwo Jirongo noti iyo ya 500 yetagwo Jirongo YK92 ino ndoiga yari gikundi kia ateti mari ndurika muno andu mari na hinya wothe andu mekaga maundu maria mekwenda maundu maria mekirwo hindi iyo ya gucabithio kwa noti ya ciringi 500 no ria noti iyo ya kire kunyaganio guku guothe bururi-ini economy ya bururi wa Kenya nginyagia muthenya wa muthi ndire ahota kurikava wega mathina maria tuonaga maingi mege economy ya bururi wa Kenya mathina macio moimire hau hindi ya YK92 gatheti ya Daily Nation Akenya matanyiri 82 thaa icio gukuratuika nio mahatite mbara-ini ya Russia na Ukraine na one kuri kihiri kingi kirekitie gukua na ngikuratuika mena nguraro njuru muno aingi kuratuika ni marakoretwo makigeria kurira mbara ici no mukurira ko koguo matihotete gukorwo makiura gatheti ni oiga ati ni onete marua ma Ministry of Foreign Affairs maria makoretwo magicenjanio na kuria Moscow na ati marua maya nimo maronania wega urikiru wa mbara ici na thina uria a Kenya amwe metwaririirie amona kuri oguo kuratuika matwaritwo guku mereirwo mawira mage koguo ya andu matiamenyaga mathie gwikio mbara-ini gutuikaga aingi ni gukorwo makorirwo makihenererio no makinya Moscow angikuracoka macokire gwikio mbara-ini kia hinya magithinikirerio magicoka gwikio front line andu angi makoretwo magikio front line nigetha magagikue oro uguo no na kuri uguo namba ya Kenya aria mekuria na ciini mbara-ini nene makiria macio ndagwete 80 ni ukuririkana mweri wa November Musalia Mudavadi Minister wa Foreign Affairs no igite ya Kenya makiria ma 200 nio mekuria Russia aingi kuna eketukinyie hau macio mothe ni maundu mega theti ni rucini ruru niguo kuri uguo niguo kuri